Naisho gwenetha mwagatika jadege kamirogo ere na ithathatũ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa gatatũ reke tũrore nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya Taifa leo nĩyandĩkĩtwo maũndũ maingĩ no ikaandĩka maũndũ maya. Serikali jikakamue kuwasaidia raia wanaoumia. Gachagua akaribisha Ruto mlimani kujibu maswali. Mahakama yakataa ombi la kufunga akaunti ya benki ya Seneta Karanja. Mkewe Kindiki ataka wanafunzi wakumbatie sayansi. Hofu ya Raila Odinga kubebeshwa maovu ya Ruto baada ya handisheki. Richardson akosana na majirani kuhusu kero za mbwa wake. Serikali yashindwa kumtetea Adamson Bungei kufuatia maafa ya jenzi wa maandamano. Yaya ashtakiwa kuiba miungu wa mwajiri wake. No uhororohetwo wajie gatheti ino nĩkĩandĩkĩtwo maũndũ maingĩ na ĩkandĩkwo Waititu ajaribu bahati tena kotini. Milioni 2 hatarini kufa njaa kaunti 22. No rĩu uhororohetwo wajie gatheti ino nĩ Ndindi Nyoro na mbica yake gekĩrwo haha gatagati, mwena ũyũ hagekĩrwo William Ruto na mwena ũyũ Rigathĩ wa Gachagua. Nekandĩkwo Nyoro njia panda. Mbunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ameonekana kwenye njia panda kisiasa, asijue muunge Rais William Ruto au aliyekuwa naibu Rais Rigathĩ Gachagua. Mbunge chipukizi aliyevuliwa mamlaka kwenye kamati ya bunge yenye ushawishi akosa kutangaza msimamo. Miungu ni ndaigua ate ni muruti wa wira araia miungu akiyukire na ene hinya araia ngai wa mwandiki akire ndoire ya mumwandiki ogakorwo na gakai gake uguo akita Jakubu nigo Jakubu ekire kwa Ravana athia gacine orire na ngai wa Jakubu sedakigwo kuguruka okiraga mundu akoya okiraga koya ki aya maria me gatheti-inĩ iria ndĩna gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ. Kenya mbĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo rĩtũkaratathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 mbica nene ya PSYCT etagwo Edward Kisiangari na gatheti ĩno ĩkandĩka enemy of the press ateno riu neo thu ya nyumba cia mohoro ne kuratuika na mbica ĩrĩa hũrĩtwo haha nĩ mbica erũmĩte kĩrĩta mũndũ ũroneka nĩ nyumba cia mohoro ang'etheire kana nyumba cia mohoro arehĩtĩra. Nĩ kuratuika ũyũ nĩ akoretwo akĩhinya na gũkĩrĩra nyumba cia mohoro, ndakoretwo akĩenda nyumba cia mohoro iria iraria maũndũ cararũkũ na iria irorota maũndũ marĩa me ũtingiaru thirikari-inĩ. Arenda nyumba cia mohoro iria hihi iraria maũndũ marĩa mangĩkĩenda makorwo makĩario nĩ abitha a thirikari. Na gatheti-inĩ roiga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi akoretwo akĩhihinya na kũherithia nyumba cia mohoro iria iraria maũndũ mama hihi ona maũndũ mamwe ta ma gũcitunya matangatho ma thirikari kana kũmona gũcikeria mekana. Gatheti ĩyo nĩ tunyĩtwo matangatho ma thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ ĩkoretwo ĩkĩaria ma kũmũrĩka mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ mangĩ ma thirikari. Rĩu akerwo ũyũ ti ũngĩ, ũyũ nĩ thũ, enemy of the press. Gatheti ĩno nĩguo ĩraria. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩyo ĩratarĩria ndeto yake hamwe Mexican cartel then drugs lab in Kenya. Atĩ gang cia ndawa cia kũrebia cia kuma kũrĩa Mexico maroimĩte o kwa Mexico magoka nginya bũrũri-inĩ wa Kenya magathondeka rabu na matũire mathondekaga ndawa cia kũrebia irathondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Marathondekaga ndawa ciĩtagwo methi, maracithondekagĩra kũrĩa mwena wa Namanga. No ũyũ nĩ wĩra mararutĩte na makaruta kwa ihinda iraya nginyagia mweri wa Septemba mwaka mũthiru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ mĩkora international, mĩkora ĩyo yoka nĩ ndawa cia kũrebia. Na aya to ndawa cia kũrebia makoragwo makĩendia waigua nĩ andũ a ndawa cia kũrebia makoragwo mena maũndũ mangĩ maingĩ, maũndũ ma waganu. Aya no makoragwo maũndũ-inĩ megiĩ wendia wa matharaita, no nĩ marahingũrĩte rabu na magagĩkorwo rabu ĩno nĩ ĩrathondekaga ndawa iria itaramenyekana kana irendagĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kana hihi nĩ ndawa irathondekagĩrwo Kenya ona gaitwarwo nja wa bũrũri wa Kenya. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1 Ruto's sickening ministry. Gatheti ĩno ĩraria ireto sickening to ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nguhĩ. Gatheti ĩno ĩroiga atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndwaru na ĩrwarĩte nĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracokire kũmakia senators na senators maramakire maigua atĩ mabilioni ma mbeca
thĩinĩ wa mĩrĩco ya ũgima wa mwĩrĩ handũ mbeca ici itwarwo maũndũ-inĩ ma bata, maũndũ ma ũgũri wa ndawa, maũndũ ma kũrĩha pending bills, maũndũ megiĩ wandĩki na ũrĩhi wa mandagĩtarĩ marĩa marateta atĩ matikoretwo makĩona umithio mũnene tondũ wa maũndũ ma insurance kũratuĩka ti ma bata nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ ciahingĩtwo. Ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe macio namo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na twambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. No ririkane box nĩ ngwĩrire twĩna cio haha ithathatũ, box na mũigana tofauti wa kĩmbeca, we ũracagũra oro ĩmwe wĩna mwĩhoko wa gũcagũra box ĩrĩ na ciringi 100 kana ĩrĩ na ciringi 20, na ũririkane andũ 10 megũkorwo maingĩrĩte haha makahinya star 462 hash mahota gũkorwo makĩamũkĩra o mũndũ ciringi 20, o rĩngĩ ũrahinya star 462 hash. Ngathĩti ya Daily Nation. Riboti njerũ ĩgiĩ wendia wa ndawa cia kũrebia nĩ yonanĩtie ũrĩa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Kenya no ĩrahũthĩrwo nĩ mĩkora ya thũgũrĩ ĩno ya ndawa cia kũrebia, na ĩno nĩ mĩkora international, nĩ mĩkora ya kĩbũrũri. Riboti ĩno ĩrarekereirio nĩ State Department ya kuma kũrĩa Amerika, na nĩ yugĩte atĩ Kenya nĩkuo kũrathondeketwo rabu ya gũthondeka ndawa ciĩtagwo methamphetamine iria cinyihagio igetwo meth. Rabu ĩno ya gũthondeka meth kũratuĩka ĩno ĩrarĩ rabu ya mĩkora ya ndawa ici cia kũrebia, mĩkora cugu kuma bũrũri wa Mexico, na nĩ kumbũkĩte atĩ ĩno nĩ rabu ĩratũire rutĩire wĩra ũyũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na maũndũ maya marathiĩ na mbere nginyagia o mweri wa September mwaka ũcio ũrathirĩra. Rabu ĩno ĩratũire kũrĩa na manga ũririkane nĩ taũni ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Methi ĩno noyo ĩtagwo crystal meth, nĩ ndawa ya kũrĩrĩmbũra harĩa hetagwo na central nervous system, ũguo ici nĩ ndawa cia kũgũrũkia hakiri. Rabu ĩno ya thondeki wa ndawa ici na ici nĩ ndawa ũgwati, nĩ kumbũkĩte atĩ yarĩ ya mĩkora na cartel ya Mexico. Ĩno nĩ cartel ĩtagwo Mexican Cartel de Jalisco Nueva Generación kana CJNG, na kũratuĩka ĩno nĩ operation ya mbere ya gĩkĩro ta gĩkĩ ya atĩ endia a ndawa cia kũrebia gĩkĩro gĩkĩ gĩa kuma kĩa bũrũri wa Mexico no moke makorwo magĩthondeka rabu tene. Kũratuĩka gũtirĩ kuonekana kĩũndũ ta gĩkĩ, kana agĩko gĩkũ gĩtirĩ kĩamenyekana no gwĩkorwo maũndũ ta maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere hitho-inĩ. Ũrĩa thaa ici ũguo gũterĩtwo nĩ kana ndawa ici ciathondekwo irendagio gũkũ bũrũri-inĩ kana irathiĩ kwendio nja wa bũrũri wa Kenya. Naho nĩ kũroneka atĩ gũtirĩ na riboti njega, gũtirĩ na riboti njithĩranu cia ihinda rĩrĩa rabu ĩno ĩrakoretwo ĩgĩthondeka ndawa ici cia kũrebia bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo riboti ya ihinda rĩrĩa rabu ĩno ĩrathondeka mandawa maya, riboti ĩno ndĩrĩ rataũkĩka wega, no riboti kuma Amerika nĩyo ĩgĩte kana nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ũthondekeri wa ndawa cia kũrebia kĩũndũ-inĩ gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kũratuĩka nĩ kĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Koguo riboti ya kuma Amerika nĩ ĩroiga Kenya ĩhũge mũno maũndũ ma ũthondekeri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ nĩ marathiĩ na mbere na kuoneka nĩ marongerereka. Na riboti ĩngĩ nayo nĩ ĩroiga atĩ mũmembe ũmwe wa cartel ĩno ndagweta nĩ anyitirwo nĩ borithi, na anyitirwo akĩgeria gwĩthara, amenya nĩ gwathũka. Mũndũ ũyũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenda gũcoka kwao Mexico. Ũguo aya kũratuĩka mararehete nginya kana marerehete Kenya gũtũmana maratũmanĩte gengi ĩno marerehete nginya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha makorwo makĩrũmbũiya mĩhang'o ĩno ya gũthondeka ndawa ici cia kũrebia o gũkũ bũrũri-inĩ. Oho nĩ kumbũkĩte atĩ mũndũ ũyũ anyitirwo nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria Amerika maheanĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya. Amerika nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mĩgendere yake, na ndũmĩrĩri icio nĩcio ciatũmire kana nĩcio ciahotithirie mũndũ ũyũ kũnyitwo. CJNG nĩ cartel ĩmwe ya iria njaganu mũno kũrĩa Mexico, na kũrĩ February 20 mwaka ũyũ. Gengi ĩno nĩ ĩmwe ya gengi 8 iria irataranĩirio na gengi iria ciĩtagwo cia itoi, na thirikari ya Donald Trump ĩroiga atĩ aya maratarwo ta terrorists, marataranĩrio hamwe na itoi, na ici nĩ cartel kũratuĩka iria imwe njũru mũno. Gengi ĩno nĩ kũratuĩka nĩ gengi ĩrĩ hinya mũno kũrĩa Mexico, na atĩ kũratuĩka ĩhunjĩte kũrĩa Mexico na ĩgacoka kũgĩa njahĩrĩra nja wa bũrũri wa Mexico. Rĩu nĩ mahungũrĩte nginyagia kũrĩa Australia, makagĩa na njahĩrĩra China na mũhuro wa mabũrũri ma Asia. Geni ĩno ndagweta thengia wa madawa maya ma kũrebia no ĩkaga mawaganu mangĩ ta maũndũ ma ũici, kwanja ũici wa maguta na mahiga ma goro. Maũndũ macio nĩ makoragwo magĩka ũici wamo, wendia wa matharaita, ona kĩũndũ kĩhana tarĩ kĩa wendia wa andũ, mũno andũ arĩa metagwo athami. Ĩno gengi ĩgwati kũratuĩka atĩ ndĩtigĩrĩte ũhũthĩri wa hinya na ũhũthĩri wa matharaita na maũndũ ma njũragano. Kaũndũ ga kũragana nĩ kaũndũ kanini kũrĩo, na nĩ kũratuĩka atĩ ndĩtigĩrĩte gũtitimũrana na borithi. Nĩ makoragwo magĩtitimũrana nginya na jeshi ya Mexico, tondũ nĩ makoragwo na matharaita marĩa metagwo military grade, makoragwo na matharaita mahana tarĩ ma kĩjeshi. Koguo nĩ mahotaga gũng'ethanĩra na gũtitimũrana na jeshi kũrĩa Mexico. Kũratuĩka mahũthagĩra nginya drones iria ciũmbũkagia na kũrekeria borithi na jeshi nduthuki. Gengi ĩno yũragaga nginya abithaa gĩthirikari kũrĩa Mexico. Kenya
nä koretwo ä kä må rä kwo maingä na gwacoka gå tuä ka bå rå ri wa Kenya nä kå ndå kå rahå thä rwo nä kinaya ya madawa ma kå rebia na gaka nä kaå ndå gakoretwo gakä hotekeka nä å ndå wa mä haka ä rä a ä tekä rä irwo å rangä ri wa kåigana. Kenya nä kå rä kå ndå kå ingä mä haka-inä kå rä a mä kora ä no yonaga gä tumä ro na kå rä a mahotaga kuona rä ingä rä ro gå kå kå ratuä ka atä nä kå nyitä two irå ndå cia madawa ma kå rebia gå kå bå rå ri-inä no må no kä å ndå gä a kuonania maå ndå maya nä mathiä na mbere na kå ingä ha ona namba ya Kenya arä a maranyitä rwo nja wa bå rå ri wa Kenya mena ndawa cia kå rebia namba ä no nä thiä te na mbere na kuongerereka. Thaa icio gå tå raria å horo wa Margaret Nduta Mũkenya wa mĩaka 37 wohetwo kũrĩa Vietnam kũrĩa twĩrĩirwo kũragwo nĩ ũndũ wa kũnyitwo na ndawa kiro 2 mũthemba wa cocaine. Ariũ a Kasha nao thaa icio ũguo me njĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika ona aya nĩ manyitĩkanĩte na magĩtwarwo bũrũri wa Amerika nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ wendia wa ndawa cia kũrebia. Mathiĩ kũrĩa nĩ metĩkĩrire na makiuga nĩ makoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩno ya wendia wa ndawa cia kũrebia onao mendagia ndawa mũthemba ũyũ ndagweta wa meth no mendagia ndawa mũthemba wa heroin na macirutaga kũrĩa megũciruta magacigeria bũrũri-inĩ wa Kenya magacoka magacitwara nginyagia kũrĩa Amerika hĩndĩ-inĩ rĩu. Mũtumia ũngĩ Mũkenya rĩu nĩoigĩte atĩ nĩ maikarĩte njera bũrũri-inĩ wa Ghana mena nduta ũyũ ũrorete kũragĩrwo kũrĩa Vietnam atĩ nĩ mohetwo bũrũri-inĩ wa Ghana mena nduta. Mũtumia ũyũ we enjera kũrĩa bũrũri-inĩ wa Hong Kong na aroiga atĩ enjera Hong Kong atĩ enjera Hong Kong tondũ nĩ akuithĩtio ndawa cia kũrebia kĩa hinya na agacoka agatarĩria atĩ akuithĩtio ndawa ici kĩa hinya nĩ mĩkora ya kuma Nigeria no atĩ akinya Hong Kong we mwene nĩ acokire akĩneana kwĩ borithi na akĩmera akuĩte ndawa cia kũrebia tondũ akuĩte ndawa ici atekwenda nĩ gũkuithia akuithĩtio ndawa ici kĩa hinya. No mbere ya gũthiĩ Hong Kong mũtumia ũyũ nĩ aroiga atĩ nĩ mambĩte gwĩkora njera kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana mena nduta no ũndũ wa mawaganu maya ma ndawa cia kũrebia na kũratuĩka atĩ we arekio atigire nduta njera bũrũri-inĩ wa Ghana. No famĩlĩ ya nduta ĩgakararia ĩkoiga nduta wao ndarĩ ohwo kũrĩa Ghana ona maroiga atĩ ndarĩ oima bũrũri-inĩ wa Kenya mbere ya gũthiĩ Vietnam atĩ ndarĩ oima bũrũri wa Kenya. Famĩlĩ ĩroiga atĩ nduta oimire Kenya mwaka wa 2023 no oimĩte Kenya 2023 agĩthiĩ kũrĩa Asia na atĩ athiaga kũrĩa Asia nĩgetha andĩkwo wĩra wa nyũmba. Mũtumia ũyũ wĩ Hong Kong kũrĩa njera Gatheti nĩ ĩratarĩria atĩ ararĩtie kũhĩtũkĩra mũhunjia wĩtagwo Father John Witherspoon ũyũ nĩwe mũhunjia wa njera gũkũ ohetwo na atĩ father ũyũ atũire arutĩte wĩra na kwarĩria andũ arĩa mohetwo njera nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ ndawa cia kũrebia. Witherspoon nĩ mũndũ wa kuma bũrũri wa Australia na nĩ mararĩtie na mũtumia ũyũ Mũkenya mũthenya wa ira no aramũtarĩria atĩ nĩ mohetwo na nduta bũrũri-inĩ wa Ghana. Father athiĩ njera nĩrĩo Mũkenya ũyũ mũtumia ũyũ wĩ njera aracokire kũmũnengera karatathi gaka karatathi nĩko karacokire kũhithũria maũndũ maya mothe ndĩragũtarĩria. Mũtumia Mũkenya karatathi-inĩ gaka nĩ aratarĩirie kana agatarĩria maũndũ maya mothe na aretaga Margaret Nduta aramwĩtaga Magi rĩtwa rĩrĩ rĩkahana karĩ rĩtwa rĩa andũ manona na kabere karĩ andũ moyaine. No karatathi-inĩ gaka nĩ aroiga hena ũhoteku mũnene atĩ Nduta arakuithĩtio ndawa ici kĩa hinya tondũ atĩ kwĩ mĩkora ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũyũ atĩ kwĩ mĩkora ĩkuithagia andũ matekwenda ĩkamakuithia ndawa ici cia kũrebia kĩa hinya. Mũtumia ũyũ nĩ aroiga atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmĩte mekore me njera kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana na atĩ ona marekio mĩkora ĩno nĩ yacokire ningĩ kũmarũmĩrĩra nginyagia o mũciĩ makĩmeraga no mũhaka makorwo magĩkũruta wĩra wa gũkua ndawa ici cia kũrebia. Nĩ kũratuĩka atĩ mĩkora ĩno nĩ ya kuma bũrũri wa Nigeria atĩ nĩ marutagĩra mĩkana ya gĩkuũ na mũno kũratuĩka gĩkuũ kĩrĩa makoragwo makĩrutĩrwo mĩkana wakĩo nĩ gĩkuũ kĩa andũ arĩa mamakuhĩrĩirie ũkerwo nĩ ũkũragĩrwo andũ anyu nĩ ũkũragĩrwo mwana waku angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra gũkua ndawa cia kũrebia. Rĩu mũtumia ũyũ wĩ njera kũrĩa Hong Kong agathaithanĩra Nduta na koiga hena ũhoteku ndawa ici Nduta nĩ gũkuithio akuithĩtio na njĩra ya kũheo mũkana. Ndeto ingĩ nĩ ĩroiga atĩ mũtumia ũyũ njera kũrĩa Ghana we nĩ arekio nĩ ũndũ wa maũndũ ma ungumania atĩ borithi nĩ monekire nĩ kũhakwo mahakirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana nĩgetha mamũrekererie na borithi ona arĩa mahakirwo nĩgetha mamũrekererie o ene nĩ macokire kũnyitwo na makĩoho. No Nduta we ndarĩ na mũnyaka nĩ kuohwohirwo kĩoho kĩa mĩaka ĩna. Mũtumia ũyũ wĩ Hong Kong nĩ aroiga arekererio kũrĩa Ghana okire ihenya nginya bũrũri-inĩ wa Kenya no agacoka agatarĩria atĩ mĩkora ĩno ya Nigeria yacokire kũmũrũmĩrĩra kuma o kũrĩa Ghana ĩkĩmũrũmĩrĩra nginya gũkũ Kenya na nĩgetha atĩ mũtumia ũyũ one gũtirĩ na itherũ mũrata wake arĩ o gũkũ Kenya nĩ oragirwo nĩ a Nigeria aya nĩgetha onithio no mũhaka ũkue ndawa cia kũrebia. No na maũndũ mathiĩte ũguo mũtumia ũyũ no eyũmirie na akĩrega gũtwara ndawa ciothe kũrĩa Hong Kong. No aya andũ a Nigeria nĩ mamwĩrire atĩ matigũtigĩrĩra kana megũtigĩrĩra nĩ akua ndawa ici atĩ nĩrĩo macokire kũnyita mwana wake mĩgwate na makiuga nĩ mekũmũraga akorwo ndegwĩtĩkĩra kũmakuĩra ndawa. Mũtumia ũyũ agĩkiuma athiĩte gwĩtĩkĩra gũkua ndawa na ici nĩcio ndawa iria akuire agĩthiĩ nacio kũrĩa Hong Kong.
no kuratuika ati we neo dawa akinya Hong Kong athire negeranite kuri afitha borithi na akimatariria ati we ni dawa akuite na agicoka akimatariria maundu maya mothe akimera we ndekwenda gukua dawa ni gukuithia kuithitio dawa kia hinya riu mutumia uyu ni aroiga ni aretikia ati kiundu ta giki no kio gikikire nduta uyu wi Vietnam na koiga nduta arekererio bururi-ini wa Ghana ati no hena hoteku muno ati ni acokire gukinyirwo nginya bururi-ini wa Kenya. Father Witherspoon ni aneanaga tumarua turia twa andu mejera makorogo makiandikira andu ao na ni ateithagia afungwo kuma mabũrũri ta ma Kenya, Tanzania na Uganda o ũndũ na mabũrũri maria mangi. Mwaka wa 2020 father uyu niwe warutite tumarua twandikitwo ni mutumia wa Kenya watwirirwo kinyonga bururi-ini wa Malaysia na akiatwirirwo kinyonga kule Malaysia ni undu wa wendia wa dawa cia kurebia. O ni mutumia witagwo Faith Omoro. Faith we ndacokire kuragwo na gutuika ni atwirirwo kinyonga ni ahotire gucoka bururi-ini wa Kenya thutha wa gwikia appeal neyo appeal niyo yamuteithiriirie na ikimora kiana kiria kiritwo ngingo. Umwe wateithitie Faith gucokia appeal na kumuhonokia ni father uyu ndagweta witagwo Witherspoon. Faith oka Kenya ni atariirie menyamariko iria cimanitie nayo kuria njera Malaysia na aroiga ati onethero hindi ciothe aikaraga ohetwo moko na maguru. Father Witherspoon aroiga ati thirikari ya Kenya riu ni hanyuke ne huthire ndumiriri ici mutumia wi Hong Kong araheana gaka ni kaundu kangihonokia nduta uria wi Vietnam. Aroiga thirikari ya Kenya no ihuthire kaundu gaka ne thuthurie nigetha yone kana ni manduta ni dawa ici akuiritio kia hinya. Togo mutumia uyu wi Hong Kong aroiga ati makorwo magikuithio dawa ici kia hinya na makaheo mikana ya njuragano magiko matigwitikira gukua dawa ici. Ngithie na mbere na maria megathiti-ri no ya Daily Nation na bengi ya NCBA ni bengi ya guku bururi-ini ino ni bengi irakunengereria mbeca nigetha ugure macini ta cia urimi kana cia thibitari mutaratara uria witagwo wa asset finance. Ona ungienda kunengererio ngari ya wira urathie kuria kwa NCBA no ririkane agiko we ni ukuhingura account bengi ya NCBA urakenera account ina no monthly fees account itararengwo matinio maria marengagwo oro mweri. Ngithie na mbere na maria megathiti-ini ino ya Daily Nation uyu naguo ni undu wa kiha ati he ndagitari urakwo ni tondu ndangihota kuriha mbeca cia thibitari. Uyu ni ndagitari atwire arigitaga andu na ndangihota kuriha mbeca cia thibitari agakinya handu nginya agakua ni kwaga urigiti. Ndagitari uyu etagwo Daniel Degechacha na ni ndagitari ukoretwo agitungata kuria thibitari-ini ya Kenyatta National Hospital. Atwire arigitaga arwaru na kuhonokia mioyo thibitari ya Kenyatta na guku Kenyatta ni kwacokire kuregwo kuoywo na agitiganirio nginya agicoka gukinywa ati ni agukua. No ndagitari ndegekora atwika ngatheti ino ratariria arwarire ciumia igiri hituku no ndani na mbeca cia kurigitirwo thibitari ya Kenyatta. Uririkane guku ni kundu kuria ratwire arutaga wira arwara gwacokire gutwika ati ndari na mbeca ingimhotithia kurigitirwo thibitari ino ya Kenyatta. Uguo arwara oimire agitwarwo gathibitari kanini tu karia angiahotire guthii atari na mbeca nyingi. No athie gathibitari gaka ni acokire kuonwo ati ni muru muno agiathiririo ringi gucoka kuria Kenyatta. Ndagitari ndege ararutaga wira Kenyatta National Hospital o agithomaga koguo yo ni metagwo intern doctors arari murutwo wa University of Nairobi. Guku ni kwarekaga masters yake ya mirimo ya atumia. Uguo ndarari na mbeca tondu thirikari uririkane ni yaregire kuriha aya metagwo intern doctors na acoka Kenyatta. Guku ni kundu atwire arutaga wira Kenyatta ikirega kumurigita ati tondu ndari na mbeca na riu ningi ndari na insurance. Ono ni ehirwo muno ni arutirwo Kenyatta agitengerio gathibitari kangi guku akiamba kuhoya urigiti wa kumunyitirira muoyo no ni acokire kwihirwo muno agicoka gutwarwo Kenyatta arakorwo ena mathina nginya mahigo na ni aracokire gukua muthenya wa ira. Kenyatta kuria aratwire arutaga wira ngatheti ino raiga ni kumutiganiria maramutiganeirie na maramutiganeirie hindi iria aramabataraga na njira nene muno. Ni atigite bill ya ciringi 300,000 no SHA iroiga hari ngiri icio 300 no marutire ciringi 30,000. Icio ingi ni family ivange ikiharambe kana ikiuria kwenda nigetha mone mbeca ici na kuratwika ona Kenyatta ru ni regete kurekereria mwiri tondu Kenyatta iroiga ndingimwohera thiri uyu no mwaka thiri uyu ucoke gutwika ni warihwo. Intern doctors ni ukurikana ni mehereirio micara ni thirikari ya President William Ruto. No Kenyatta National Hospital ikageria gwitetera ikoiga uyu tutingiramwoire tondu ti murigo witu, uyu ni murutwo wa university, uyu ni murigo wa university. Giki ni kio gitumi kimwe kiratuma madagitari moige ni megucoka mugomo-ini. Ndagitari maroiga gutingihotekeka ati o marwara utungata uria maheanaga wa kurigitana matingihota kwihe tondu matire na mbeca na matikoretwo makirugamirirwo ni insurance. Ngithie na mbere na gatheti ino ya Daily Nation. Muthenya wa mothe niyo deadline ya andu aria othe meheretio kamiti-ini cia mbunge. Aya ni aria meheretio utongoria-ini wa kamiti cia mbunge mahetwo nginyagia muthenya wa mothe nigetha moime wabici-ini iria marari nacio cia hinya
aria makoragwo me chairman a kamiti cia mbunge ni makoragwo mena mawabici manene na mahetwo nginyagia muthenya wa umuthi nigetha mehere aria marakiamurirwo na muno aru na Raila Odinga magikorwo makiona gwa guikara kunatuika ona gutuika ne megukiingatwo speaker ni arigite ati matigutigwo matari na wabici aya mekurutwo ni meguikorwo magietherwo wabici ingi ni undu wa kirugamo kiao ta MPs agikora tuika aingĩ mekũingatithio nĩ Aruna a deputy president wa gatene Rigathi wa Gachagua acio nĩ aingĩ marutĩtwo kamĩtĩ-inĩ cia mbunge ona Ndindi Nyoro mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo abatiĩ gũkorwo akiuma wabici-inĩ yake ĩrĩa ĩrarĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio yake ya ICC nĩgetha wabici ĩno yoyo nĩ Samuel Atandi mũruna wa Raila Odinga o nĩwe wamũrĩtwo gũtuĩka chairman mwerũ wa kamĩtĩ ya budget no ngathĩti ĩno raiga ona gũtuĩka nĩ marerwo nĩ mekũhe wabici njerũ tondũ nĩ mararutirwo ũtongoria wa kamĩtĩ ici kamĩtĩ ĩno kana hĩndĩ ĩrĩa we wĩ chairman wa kamĩtĩ ũheagwo wabici njega ya kĩfahari koguo wabici ĩyo ndĩngĩringithanio na kawabici karĩa kangĩ mũndũ egũcoka gũtuĩka nĩ kũheo eta MP mũndũ ta Ndindi Nyoro arĩ na wabici nene mũno ĩrĩa ĩrarĩ na nginyagia boardroom nĩ ũndũ wa mĩcemanio nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrĩa araikarĩire kĩa budget no rĩu ĩyo nĩ kamĩtĩ akĩeherete koguo wabici ĩno nĩ egũgĩkorwo akiuma ihinda-inĩ rĩu MP uyo wa Kiharo Ndindi Nyoro ni aretete andiki a mohoro muthenya wa ira wabici-ini ino yake no ni wabici ya Dagwete ni aroima na aroneka hana tari mundu tukaneirwo ni guthie nako ni kurora mwena wa Rigathi wa Gachagua ni guikara o haria uri kana hihi ni guikara thirikari-ini uri mundu urekaga tukaneirwo Ndindi ndanenda gutangatha wega ati ni waimanitwo kinyi na President William Ruto no ni aroigite ati ni onete maundu ma ukunyaniri wa giciaca na maitho ni aroigire ni araigua ta mundu ukunyaneirwo Ndindi ndenda gucokia ciuria ciĩgiĩ ngwatanĩro yake na President William Ruto nani aroigite ati no he maundu meri aragwetete mabata mbere ni aroigite ati ndari aheo gitumi ndoi gitumi gĩa kwerio gĩtĩ-inĩ kĩa budget ndari ataririo ni mundu na aracoka aroiga ati mwaka ũyũ matihotete gukorwo makĩaria na President William Ruto ati merega kwaria na President o mwaka mũhetũku kĩndũ ta mweri-inĩ wa 10 ni aroigite ati gũtirĩ mundu oro no ũmwe wa mũngano wao wanamwĩra kaũndũ gaka kegiĩ kweherio gwake gĩtĩ-inĩ na koiga maya nĩ maũndũ onaga magathĩti-inĩ nĩ kũigua iguaga o ta Kenya arĩa angĩ maũndũ maya megiĩ kweherio gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa kamĩtĩ ĩno ya budget gũtirĩ mũndũ anamũrĩra thimũ kũmũtarĩria ndeto ici wega no kuona onaga ndeto ngathĩti-inĩ agacoka gũkuona nĩ eherio gũtongoria kamĩtĩ ĩno maũndũ nĩ kũrakĩoneka ti mega na nĩ matimega tondũ ũririkane Kimani wa Icũng'wa we mwene nĩ aratongoretie tharĩkĩra cia Ndindi Nyoro kũrĩa mbunge kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩyo nĩguo Kimani wa Icũng'wa manyitanĩire na Juliet Mohammed moigaga atĩ Ndindi aroyaga mbeca ciothe cia kĩbũrũri aroretie kũrĩa mwena wa Kĩharũ na Kimani ona agacoka akahutĩrĩria atĩ Ndindi ona nĩ ta arahũthagĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa kĩ-budget na njĩra ya gwĩtongia tondũ nĩ agwetete ciugo akoiga gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ kĩa budget nĩgetha etongie we mwenyewe Ndindi nĩ aroretio kĩũria gĩkĩ kana nĩ aroragia mbeca ciothe kũrĩa mwena wa Kĩharũ no Ndindi ndanacokia kĩũria gĩkĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kuuga aroigire ũhoro wa budget ti ũhoro wa thiri maũndũ megiĩ mũgaĩre wa mbeca ti maũndũ ma thiri ndari ici ciothe mũndũ angĩenda gũciona ũngĩenda kũmenya ũrĩa mbeca igaĩtwo maya nĩ maũndũ na nĩ ndũmĩrĩri ikoragwo ci mũingĩ-inĩ no ũmenye nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Ndindi nĩ aronekaga mũndũ hana tarĩ mũndũ wĩna itumbũĩko rĩa ngoro ona atekwaria mũno kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtumbũĩka ngoro nĩ kĩũndũ kĩrĩa yonanagia wega macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard ngathĩti-inĩ rĩng'a atĩ PSYC tiwĩtagwo Professor Edward Kisiangani rĩu nĩ atuĩkĩte thũ ya nyũmba cia mohoro ona ngathĩti-inĩ rĩng'a atĩ Kisiangani nĩ thũ ya wĩyathi wa ũkinyanĩria na gaka nĩ kaũndũ ke mũgarũ mũno tondũ ũyũ Kisiangani akĩtwo na aratwĩre nyũmba cia mohoro aratwĩre TV-inĩ aragia maũndũ marĩa mekuo ma mwathanĩre na maũndũ ma gĩthirikari atahetwo wĩra nĩ thirikari Kisiangani nĩ atũraga TV-inĩ akĩorota thirikari na nĩ akoragwo TV-inĩ akĩruta thirikari mahĩtia no mũthenya wa ũmũthĩ o ũyũ Kisiangani ũyũ waragia maũndũ ma kuorota thirikari ũyũ waragia maũndũ marĩa matarathiĩ wega thirikari-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrambũrũka hakuhĩ kwĩgaragaria atĩ nĩ kũigua thirikari ya President William Ruto atĩ nĩ ĩrarutwo mahĩtia nĩ kũigua thirikari nĩ ĩrerwo he maũndũ matakinyanĩire ndarenda kũigua maũndũ ta macio ndarenda ngathĩti ciandĩke ũhoro ũrĩa wĩ wa ngathĩti ibatiĩ gũkorwo ikĩandĩka maũndũ ma ũkumio na ũgoci no hĩndĩ ĩrĩa ngathĩti ciandĩka maũndũ marĩa matarathiĩ wega ngathĩti ici nĩ iraheo mĩkana ona rĩmwe ngathĩti ici igacoka kũherithio rita rĩrĩ nĩ akanjĩire ngathĩti ĩno ya The Standard kandarathi ciothe cia gĩthirikari nĩ kũigua ngathĩti ĩno kerakinya handũ ĩkahe Akenya ndeto itarenda kũheanwo koguo ngathĩti-inĩ ĩno ĩramuorota na ĩkoiga ũyũ ti ũngĩ ũyũ nĩwe ũtuĩkĩte thũ ya maũndũ megiĩ ũkinyanĩria na thũ ya nyũmba cia mohoro gũkinya hau macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ we ithe wa Gacomba ngũragia ũngĩkinyĩte ngũhe